Kurumirira giko kia mũmbunge wa Wajir ya ithũĩro Rashid Kassim gũtharĩkĩra mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Wajir Fatma Gedi na kũmũguraria ũthiũ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri mũthenya wa ira. Gĩkundi kĩa Embrace Kenya nĩ gĩkũmithĩte gĩko gĩkĩ gĩkiuga nĩ gĩa kũnyararithia atumia na njĩra nene. Kama wewe ni mama na uko na watoto, ukipigwa unajiona kweli mimi ninafaa kupigwa na mimi niko na watoto. Jana mliona nani alitoka bunge? Mliona wanaume wakitoka na mama mwenzetu? Kulikuwa kwa mama peke yao, si ndio? Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩkũnyitĩtwo ũgeni nĩ maitũ wa kaunti ya Murang'a Wanjiru wa Chege kiugĩte nĩ ũndũ wa kũmakania kuona arũme arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra atumia magarũrũkĩte na gũtuĩka haiti kũrĩa ciana ciao. We want to warn the men of this nation that we are going to compete with ideas, lakini sio kwa mangumi. Ica ikuhĩ ciĩko cia atumia gũtharĩkĩrwo nĩ arũme makĩria atongoria ikoretwo ciongererekete kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nairobi Esther Passaris ona akĩrĩga gũikanĩria mĩario na gavana wa kaunti ĩno Mike Sonko, ũndũ ũrĩa wacokire gũkĩrĩrwo na njĩra nene. Mĩario ĩno ya atumia yũkĩte rĩrĩ mũmbunge Kassim akinyĩrĩ igoti-inĩ rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Francis Andai na gũthitangwo na mahĩtia ma gũtharĩkĩra mũrunawe Fatma Gedi. Hearing is on 6th of August 2019 before court number 9. Honorable Martha Nanzushi mentioned is on 28th of June, and for now the accused is remanded in custody. Ona gũkĩrĩ ũguo mũmbunge nĩ akanire thitango ĩno na kũrekererio na ciringi 50,000 mbeca baribari kana bodi ya mũigana wa ciringi 100,000 handũ-inĩ ha Kameme TV. Gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.